Waki wa irathi cia ICD nĩ ũndũ ũtũgĩrĩtio nĩ aciari arĩa marĩ na ciana nini, makiuga nĩ ũndũ maũrĩte mĩrigo ya ng'endo ndaya magĩtwara ciana ciao thukuru kilomita nyingĩ. Maugĩte kwa ihinda ciana nyingĩ iria thukuru iraihĩrĩirie ikoretwo igĩtĩra thukuru kumana na aciari kwaga mbeca cia kũmarĩhĩra ngari. Mũbango wa gwakĩrwo irathi ũtũmĩte ciana cingĩhe irauma thukuru cia andũ kĩũmbe igoka thukuru ici cia thirikari, nĩ tondũ ũngĩrora kĩrathi gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩega, nĩ makĩirwo kĩrathi kĩega, kwĩna mĩcuha, kwĩna cioro theru, kwĩna cioro njega, nĩ irathi theru, nĩ irathi njega. Koguo mũciari ararora akona handũ ha gũtwara mwana private reke oke gũkũ. Ningĩ nĩ matũgĩrĩtie wĩrutĩri wa gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi, makiuga rĩera rĩa mathomo ma ciana nini nĩ rĩcenjetie amu kuma irathi njega harĩa ciana icio irathakĩra na makĩria magakorwo makĩrũmbũiyo mĩrĩre yao marĩ thukuru-inĩ. Tumemaliza na kuhandover to our communities a total of 312 ECD learning centers already. Hizo zinasomewa na watoto wetu hawa wenye wamevaa vizuri hivi in the entire country spread. And again, I know our members of county assembly will be a witness ya kwamba also tumefanya spreading ya hizo ECD learning centers as evenly and as adequately as possible per ward in the county. Hakuna ward hata moja wanaweza kusema ya kwamba sisi tuko na shule na hatujapata ECD learning centers. Mwena-inĩ wake, gavana Kimani Wamatangi nĩ atarĩirie muoroto wake wa gũkinyanĩria mathomo ma ciana gũkũ arutani 1,200 nĩ megũkorwo makĩambatĩrio ikĩro na arĩa matakinyĩtie gĩkĩro kĩa diploma mathomo mao nĩ megũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya county. I promised and we will do it because we are already in an engagement with Mount Kenya University that every teacher who does not have a diploma, we are going to educate them to diploma level at no cost to yourself. Ndio kila mwalimu tuhakikishe ya kwamba hata wewe ukisomesha watu, there is also value you are adding to yourself by learning to be a better teacher, but also by retaining the knowledge and the good education you have gotten when you're pursuing your diploma. Na kutoka hapo, sasa walimu wote wakipata diploma which you can get in 2 years, so then the next level will be a degree. Ngĩgũithanĩrĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia.